Itinga ria ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS riria ritigiritwo ni kurunda nyumba cia riri guku Nairobi iria cierikana gwakwo mugaru wa watho rirokire kumomora mukawa wa Grand Manor. Mukawa ucio uria mwene ni Prafur Kumar ukirikana ni muraihu muno na ni ugwati kuri wabici cia ubaruthi wa mabururi ma Amerika, Botswana na Morocco hamwe na wabici cia urumwe wa kimabururi. Kuringana na marua maria mari moko-ini ma Inooro TV, Kumar aheirwo marua ma gwaka tariki 4 Dithemba mwaka wa 2015 kuria acokire kuriha ciringi mirioni 2,900 cia uthũrimi, 30,000 cia ukuria na mirioni 3 cia bodi ya miako. The building was duly approved. The land was legitimately acquired. The process of change of use was completed in accordance with the law. No mweri wa mugwanja mwaka muthiru mawabici ma ubaruthi maria marigicĩirie makiandikira ministry ya maundu ma nanja makiuga mwako wa nyumba ĩyo nĩ ugwati kuri ugitiri wao. That building was not occupied. It was not in use. It therefore posed no threat to anybody. Thirikari ya kaunti gikinyaniria watho wa igoti kumomora nyumba ĩyo kuri andu marakoretwo mambiriria kugunika na gwakwo kwa mukawa ucio. Koretwo twihato turutagira wira haha next kuguo ni turonaga hi nyumba ĩno no irehe ageni kana no tuone biashara ya kuaga ageni. Kumar nĩerĩga gũikio ngono nĩ maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania agĩkũĩrwo gũthĩgia kũhe gavana Mike Sonko ihaki rĩa ciringi mirioni 5. Thutha wa ngucanio cia ihinda iraya gatagati ka mwene mukawa wa Grand Manor, aikari a Gigiri hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi, riu utonga wothe uria uraitirĩirwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa mamirioni ma mbeca ũtuĩkĩte kĩũrĩranda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.